magatuma to trend gitetuo ne ituko kageno mukiande kahu kande kagawe toroni ndakihonokete tene kira ndane kane kugwa na mundu wa Ngai ndakiagaga kugwa ni agwaga na gokira ona Daudi ni agwithina agikate mare kuvugaga ati hindi ciothe rugano rwa Daudi rwa gwetwo mukawa Uria agwetwo rugano rwa Daudi no kugeogiaga rugekate rukariganira wega wa Daudi ni uriganira hindi yothe mutumia wa Uria ekate ni tondu woriekire tondu athire akioya mutumia wa Uria akimuragithia na agicoka agitonya na akiuriri mare kuugaga ati Daudi niwe Ngai augaga ati Daudi ni mundu wa ngoro yake Daudi ni mundu wa ngoro yake no indi yothe rugano rwa Uria rwauguo wega wa Daudi wothe ugeka atia wandu Ngai hindi mambiriria gwika atia ni maguaga no magacoka magokira uru ni kugwa ucoke haria wagwire wikare ha arikio ndireraga ngamera we wagwire uturaga nyumba nduthia kanitha tondu ni wathire ukigwo gika kiundu giatumire winyarara nginya ukirigwo atiriri ai no kahota guthie na mbere kugwa ni kwa ndungata ya Ngai no gukira nakuo no kwa mundu wa Ngai tondu mandiko kuugaga mundu wa Ngai agwaga maita mugwanja agigeka atia agigokira ono indi uria ureka ndukanetikire kuhatiririka biu ati uture hau biu geragia gukirita wehere umuthi ikwenda gucokeria ngatho andu aria mathiite na mbere na kunyitirira kwenye mitandao na ninashukuru Mungu kwa sababu ni siku ya kwanza na tuko karibu watu 100 hata hivi tumefika watu 100 si ndio? Mpigieni Bwana Yesu makofi. Osho yateke mahigura thego kando igana rimwe tiga guthanga na ndone macoka kuone ini iyo gukora mundu ahigura kanitha mena muka na ciana ciao nicio sande nake mutumia niwe uratongoria githomo muthuri niwe mucirika na akarega guka nikurito hana muno kogo for me I can say I'm favored de murathime ni tondu ndambiriria na kwigana ni mawapi shamu hallelujah na denage huko me mitandao-ini mathomire na ithume online na nikwenda kumera Ngai ya marathime na andu a online ndio kane mahota ni kwa mahe na mabega mahothe okay namba yetu ya simu ni 0713 22 63 63 ikuruta Samuel Irungu ndio rĩtwa rĩakwa he mũndũ ũranjũrĩria atĩrĩrĩ atĩ kanaje tagwo Sami Irungu rĩtwa rĩa kĩbathĩ ni Samuel ni karenganio maita merĩ gĩcunguruma kĩmwe aikio kwena ũrĩa nakĩo gĩkĩ kĩngĩ ngamũthĩ haleluya Yesu haleluya leo ningependa kunena neno la Mungu na lile neno ambalo linanena siku ya leo wahubiri ambao wameitangulia walikuwa ndani ya roho wamekuja wakinenanga mpaka nashindo nitawaambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukigo gyakwa kyo muthe kimatiriri itikira kurekia kile gitari gyako. Bwana Yesu asifiwe. Yeroshoki itikira kurekia kile gitari gyako. Ushoke murekiru kirire thogora gikiura. Ngire gikire warire thogora no gigacoka. Ona ngikoro ni gya gutigire no gigacoka. Amen. Hindi ciothe
makiaria uhoro wa Daudi, uhoro wa uthamaki wake uria thegete uthamaki-ini wake, monaga unene wake no matimenyaga Daudi uria umite. Maandiko maugaga andu aria mohĩgĩrĩire uhoro, aria mohĩgĩrĩire uhoro maugaga ati nyina wa Daudi akĩgĩa ibihu ria Daudi nĩ matiganĩte na ithe. No wĩine wa Daudi etagwo atĩa? Mũtigakorwo mũtiũĩ maandĩko na nĩmũkire. Etagwo Jesii. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa mohĩgĩrĩire maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Daudi aciarirwo ithe atekũmenya. So nĩeciragia Daudi ti mwana wa Bwana Yesu asifiwe. Nĩeciragia Daudi ti mwana wake, na nĩkĩo amũtũmaga rũũru-inĩ, na nĩwe mwana ũrĩa warĩ mũnini. Ithuĩ haha tũikarĩte rĩ, ndũngĩriskithia kana gake karĩa gakĩhinga na marigithathi nĩmo makĩhũthagĩrwo maũndũ-inĩ tondũ nĩ wagima. Ona Ngai nĩendete last bones. Ngai nĩendete last bones, na nĩkĩo Ngai endete atumia. Nĩkĩo mũtumia angĩkaĩra Ngai ũndũ ũcio nĩ wĩiguagwo. Ngai nĩaiguaga ũndũ ũcio. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwathiĩ mũkahĩtania na mũtumia waku, mũthenya ũcio ũgatinda na ndiũ, tondũ nĩo last bones cia Ngai. Tondũ mũndũrũme nĩwe wambĩte kuohwo, magĩcoka mũtumia akĩrutwo mbaru-inĩ cia mũndũrũme. Ũguo mũtumia nĩwe last born kwa Ngai. So Ngai nĩendete atumia mũno, hĩndĩ ciothe makaya nĩamaiguaga. Rĩu ngwenda atumia atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩendete last born cirĩ, nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio ũngĩtũma mwana wake ũrĩa mũnini gĩthaka kĩna nyamũ amwendete? Tondũ maandĩko maugaga hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo Daudi arĩ kũu gĩthaka-inĩ, oragaga nduba na akoraga mĩrũthi na akoraga Goliathi. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ariũ a nyina metagwo Ashama, angĩ metagwo Eliabu, agima othe ndamatũmaga. Atũmaga kamwana ka mĩaka 12 mũtitũrĩ nyamũ, nĩ tondũ ngoro-inĩ yake ndaugaga nĩ mwana wa arĩ mũthuri mwaganu mũthuri ũcio, tondũ au acirĩte na ngoro kauga atĩrĩrĩ, ndekwenda kũmũraga we agagĩtuĩke, nĩ tondũ Israeli gwakĩrĩ ilikuwa ni mwiko, hawezi kumuua mtoto wako. Lakini sasa instead ya kumuua yeye mwenyewe, enda na kumuneana gĩthaka, nĩgetha arĩo nĩ nyamũ gũtuĩke akwĩrĩire gĩtha. Ĩro ũcio ũngĩ Daudi nĩarĩhĩte thogora. Ĩro ũcio ũngĩ Daudi nĩarĩhĩte thogora. Rĩu mũthamaki wake ũgĩcoka gũthegea, nĩguo arora mũkona nginya kũrĩa arĩkia kũraga nduba, arĩkia kũraga mĩrũthi, arĩkia kũraga irimũ rĩrĩa rĩetagwo Goliathi. Hau nĩho arĩrĩire ngumo. Arĩkia kũgĩa ngumo, athiĩ thĩinĩ wa State House, nake Saũlũ nake akĩmwarũka, akĩambĩrĩria kũmũhĩtaga nginya akĩhinga mbunge-inĩ ingĩ cietagwo cia Adulamu. Akĩhingaga cia Adulamu nĩ tondũ wa kũhanyũkio nĩ mũndũ gwĩtwo Saũlũ. Nĩkĩo mũthamaki wa mũndũ gwĩtwo Daudi wagacĩrire ũguo, nĩ tondũ nĩarĩhĩte kĩndũ gĩtagwo thogora. Haleluya! Ĩro ũcio ũngĩ kĩrĩa ũrĩhĩire thogora gĩtikũra. Ambia mwenzako ambacho umelipia kwa gharama hakitapotea katika jina la Yesu. Ndĩrathoma ciugo icio cia Daudi ikangenia mũno, tondũ nĩndatigire handũ ndĩrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa, reke tũthome ihau ciugo gaka biũ cia thĩinĩ wa Samũeli wa kerĩ kuma mũhari wa 3 nginya 14. Gĩno gũtũthomera hau. Haleluya! Hĩndĩ ya Mĩcaria
maandĩko roho wa Ngai kurukire ngĩigua ndathiĩ wega ngĩkora ngĩhunjĩtie biũ no ũguo nĩ tũgũthoma maandĩko nĩ tondũ ngĩwega. Haleluya. Hebu nisomeni hapo tafadhali Samueli wa pili. Nani amefika mahali pale? Kama umefika mahali pale nionyeshe kwa mkono. Kitabu cha Samueli wa pili mstari ni wa 3 kuanzia hapo 14. Kama kwa chapchapu bana jameni. Si mtu asome, chukua microphone usome hapo. Second Samuel chapter 3 verse 14. Chapter 3 verse 14. Kama umefika mahali pale iko mkono wako namna hii. Haleluya. Daudi alilipia ufalme wake gharama. Ndio mbona ile anarokiwa ni muume ule ametako Absalomu. Tondu maandiko maugaga ati Absalomu alikuwa kihingo-ini akahembagiria o mundu. Alikuwa anasimama katika inaitwa ni gate. Kila mtu akiingia ndani wewe unatoa bezi na ni kwa nini hiki tunaongea kama msichana wewe? Ongeza bezi kidogo bwana. Namna gani? Na kwa sababu kile kile haisi ile kukiweka na kama hapo washiki. Mbona kutoka Absalomu alikuwa anasimama kwenye malango. Hii malango yes, haisi kidogo utoi hiyo hall hiyo ndio inapiga makelele. Sasa umesikiliza kusikika? Unajua kuseti hizo vitu jamani. Na haya mudurasa hiyo isizama nyanya ya Qur'ani. My brother, ndio korowe chap how amen. Sasa imesikika. Hiyo makelele inaisha. Haya tena msiweke hai sana. Sawa. Wacha kania hapo. Absalomu alikuwa anasimama katika malango ya kuingia katika Yerusalemu. Itora leo Daudi alikuwa anasimama katika malango, kila mtu akipita anamuhembelia. Bwana Yesu asifiwe. Omodo wote wakagira katia akamuhembelia, akamwira korone ni wakora na sira ucio waku ingia gwikira maita na ihenya maita taikumi kukira baba. Maandiko mauga Absalomu akiwini ngoro cia andũ tondũ arĩ mama kĩhingo-inĩ ta gĩkĩ. O mũndũ akĩhĩtũka kĩhari akiwini ngoro cia andũ nginya hĩndĩ ĩmwe maandĩko maugaga atĩ andũ othe makĩhana ta magarũrũka mũthamaki. Watu wote wakamgeuka mfalme. Walipomgeuka mfalme akabaki peke yake mpaka akatoroka kwa state house akaenda mguu. Ndio hivyo kama ukalia kwa ile ile akiruma Daudi. Ngeta kwatia. Ile state house modo wamoikagiria inairumia kamuruma nginya kamwira anathi akamuruma o muno. Hindi yo Daudi orete uthamaki-ini na mundu uria aramutengeria ni Mũriũ Hisam akimugaruka. No ni kama Daudi ndiye uthamaki uthamaki wake. Ona agarũrũkĩtwo no acokire kwamũkĩra uthamaki wake rita yake. Bwana Yesu asifiwe. Kile wateire na nĩũrĩhĩire thogora, Mungu atakurejeshea katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri. Yesu anaenda kurejesha kile ambacho kilipotea. Igana
Kĩndũ kĩene ndũkanoe. Kĩndũ kĩrĩhire thogora ndũkanoe. Mũirĩtu ũcio wetagwo Mika, maandĩko maugaga atĩ nĩathiĩte na akahikio nĩ mwanake ũngĩ. He mwanake wathiĩte akamũhikia na agaikara nake. Nayo wothe ĩgĩkinya, Daudi agĩtwo tondũ rũruka rwa Saũlũ arĩkia gũkua na mũrũwe ũrĩa wetagwo marĩ ũrata Jonathan, arĩkia gũkua ũthamaki wa Saũlũ ũkĩhukaga nginya rĩu makĩenda gũka kwĩnyitithania na Daudi nĩgetha Daudi athage guothe Isiraeli. Nake Daudi akĩmera rĩu itanamba gũtuĩka mũthamaki wanyu, ambai mũndehere mũirĩtu wakwa, mũhiki wakwa ũrĩa ndagũrire na ikonde igana rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Kĩndũ gĩaku kĩorĩte na nĩ wagĩrĩire thogora, Jehova Ngai agũcokeria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maita igana rĩmwe agũcokeria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tusome hayo maandiko, ni matamu sana katika jina la Yesu. Tusome hayo maandiko. Thoma andĩko rĩu. Ndũkanegwatirĩre kĩndũ kĩene. Kĩndũ kĩrĩhire thogora. Nake Daudi agĩtũma njama kũrĩ Ishi-Boshethu, mũrũ wa Saũlũ, ĩkamwĩre atĩrĩrĩ, nengera Mikali mũtumia wakwa ũrĩa ndarutĩire ikonde igana cia nyama ya irima cia Filisti nĩgetha ndĩmũhiki. Amen. Tekĩkĩo kĩhautuga mwanake ũcio etagwo atĩa? He karĩtũ etagwo mwanake ũrĩa wete mũtumia wake etagwo rĩrĩ, etagwo Patieli mũrũ wa Raisi. Patieli mũrũ wa Raisi arocokia indo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Patieli arocokia indo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa wagũrire na thogora, kĩrĩa wagũrire warĩhire karama, kĩrĩa waitĩire gĩthino, kĩndũ gĩaku gĩothe kĩũrĩte, Jehova Ngai arogũcokeria maita 60, maita 40 na maita 100 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Kĩu watigĩre gĩgũcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Daudi ona atete ũthamaki. Na mũndũ gwĩtwo mũriũ ũcio wetagwo Asa ti Jonathan, warĩ gĩcũhĩ kĩnene we warĩ mwanake mũrũngarũ ũguo etagwo Abisalomu. Amũingatĩte thĩinĩ wa State House. Na Daudi akĩũra agĩthiĩ kũmũhitha, akĩngiuga arehinga atĩ mũriũ. Kwĩ hĩndĩ ikinyaga mũndũ akagarũrũka nginya nĩ andũ arĩa mamwendete. Hallelujah. Andũ arĩa mamwendete. Hĩndĩ mũrĩmwe mũthuri akuĩte, mũthuri agakua, ũkaigua mũtumia wa kũu na ciana cia kũu nĩ agarũrũkwo nĩ bamĩrĩ ya mũthuri na agacoka agatunywo nginya mũgũnda, agacoka agathaĩrio na
kĩrĩhĩre thogora tathikĩrĩria ũrĩa gwathire maandĩko maugaga atĩrĩrĩ mwanake ũcio warĩ na mũirĩtu ũcio wetagwo Mikali mũirĩtu ũcio wetagwo Mikali wagũrĩtwo nĩ Daudi na ikonde 100 cia arũme he kana yathiĩte kamuona ĩkĩmũhikia ndũkanaikare na kĩndũ gĩtarĩ gĩaku maandĩko maugaga akorirwo ĩtondũ ciana ciarirwo itirĩ ndokeirwo nũũ agĩkunywo akĩamũrũmĩrĩra mũthenya mũgima akĩrĩraga amagũtunyire kĩrenge gĩaku Ngai nĩarĩ maconorithia kwĩrĩgĩrĩra kinya marĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai nĩarĩ maconorithia akamahumba thoni moneke makerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ haleluya teremsha hapo kidogo thameni teremsha nake mũthuriwe agĩthiĩ amũrũmĩrĩire akĩrĩraga thutha wake na nginya kũndũ gwĩtagwo Baruni nake Abuna akĩmwĩra atĩrĩrĩ hũndũka nake agĩcoka akĩhũndũka mũirĩtu ũcio hĩndĩ ĩrĩa akunyanirwo kũrĩ kandeo amũrũmĩrĩire mũthenya mũgima ekĩrĩraga hoi bibi yakwa soka akĩrũmĩrĩra jana mwetagwo Abuna akĩmwĩra hũndũka ona ndathairio endo hũndũka soka warũmĩrĩra mũkaranya nĩkĩ mũkoragacĩria ikonde 100 haleluya wale ambao wasiji Kikuyu hii ni kali jameni ndũkanekere na kĩndũ kĩa mũndũ arĩa makũhatekire mĩgũnda yaku no maragũcokeria na thoni maragũcokeria makereraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai nĩarĩirie kũmeka thoni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Bwana Yesu asifiwe haleluya ĩrĩkĩraga mũno nĩ ũhoro wa Ngai ũhoro wa Ngai nĩ mwega mũrũ wa ithe witũ kĩndũ gĩothe kĩrĩa wanarutĩra thogora kĩndũ gĩgĩrĩire ngarama ona kana nĩ mũtumia ona ũngĩgĩa mũtumia waku nĩ ũragwaku na nĩ waku nĩ wamũracĩrĩire nĩ ũrutĩire thogora no mathegeka mũgaciara ciana ndũkanamake macaria witũ no agacoka tondũ nĩ kĩndũ gĩaku nĩ ũrutĩire thogora mũndũ ũgwĩtwo Abusalomu ciana icio cia Daudi cia maũndũ maingĩ ũngĩthoma tũrũgano twa ciana cia Daudi ciarĩ tũmaũndũ tũingĩ tondũ harĩa ona ĩmwe njana ĩmwe yathiĩte ĩgakoma kũndũ gĩtuĩte nĩ ndwaru etagwo Gati o mũriũ wa Daudi agathiĩ agĩkomithia kũndũ no nĩ mwarĩ wa nyina endaga Tamaru atakũlala na dada yake akajifanya niguo alishoka kimwingine ndio tusabasi na murugi akamwambia tusabasi demuone na tahoka kuona hivi waliviti na hata niko ni jana mo yataraga nguruku kande mo yataraga na yale jana ndio kulia kuikara nao no mutiwe wewe ukiuma thini wao mutiwe wewe ukiuma thini wao wewe wao ushirika yake kande mo yale ndio ũgwĩkathĩrĩri tondũ kande wĩtagwo endaga gũkoma na mwarĩ wa nyina akĩmwĩra atĩrĩ niĩ nyendete mwarĩ wa maitũ nginya ngaigua ta ingĩrwara kande akĩmwĩra reke ngũtaare niĩ wĩtue wĩ mũrwaru wĩtue wĩ mũrwaru ũmũũrie ũrenda atĩa ũmũũrie ndĩrenda kũrugĩrwo tũmĩkorogo ũmũũrie ũrenda kũrugĩrwo tũmĩkorogo no mũndũ ũgũkũhe tũmĩkorogo tũu nĩ mwarĩ wa maitũ waingĩrani ũĩke ũrĩa ũĩ mũirĩtu agĩũka akĩmũrehera tũmĩkorogo nayo njana ĩgĩkoma nake kanda cia Daudi kana ciana cia Daudi ciarĩ mĩtugo mĩingĩ harĩ ũngĩ ningĩ wetagwo Adonija mwĩmotho mohoro wa Adonija ũrĩa weyamũrĩte ta mũndũ ũmwe wa gũkũ mabũrũri-inĩ akĩitĩrĩria maguta maandĩko maugaga atĩ agĩcagũra athuri 50 amũthiaga mateng'erete mbere yake agĩcokagia na mũnabii wa kwĩrathĩra na kwĩitĩrĩria maguta nake akiuga nĩwe mũthamaki ciana cia Daudi ciarĩ maũndũ maingĩ no ũrĩa ũtenagia nĩ ũcio wendaga gũtunya ithuĩ ũthamaki
igai rĩakwa